Itio ni Mukenya na andu magikorwo ni mekumira ni undu wa demonstration na maundu macio mangi gutiri mundu ungihota gu control andu acio tondu andu acio maimagira o mundu ena mubango wake kuri mundu umagira ena mubango wa guthii gutunyana kindu kiria atari. Gikundi giki kiria gitongoretio ni muikariri giti Isaac Kamuge nikiuritie Raila Odinga atige kwagira kiene gitio kiria hetwo ni muingi na muno makiria riri bururi ugumirwo ni mathina ma kibesha na homeru makini kuregana na mirurungano kaunti-ini ya Kiambu. Mundu one angikorwo ni muhitiria makiria ndahitirio ni Kenyans na tondu bururi wina thina na thina ucio ndunajiriria umuthi gutiri mundu wagirirwo ni kubrimo ngithie na mbere na uguo tureka ni turona bururi wa Kenya national and international ni to cruise a lot of opportunities. Gukiri uguo uria wari meya wa Thika John Waweru ni ugite hefata President Ruto etikire kwaraniria na Raila agikumithia atongoria aria marateanirie miario gatagati ka atongoria yeri. Kwaraniria ni kindu very important. Turahoya kwaraniria kuonekane na ni turahoya atongoria itu a bunge a senate metikire kwaraniria nigetha tuone bururi witu ndunathie ucoke thutha kuma kuria tumite. Oho atongoria ya no marutete Odinga mahitia ni kugeria kwagarara gatiba ya hitukirio mwaka wa 2010 makiugania anyitire itemi inene hari kumithondeka. Niwe wari crafter no mwe wari amame andikaga kuringana na uria gukienda riu koguo turoria atiriri ithuĩ ikare Kiambu atuhe peace ahe andu aitu peace turoke guthi guthukuma toria tuthiaga tugathukuma tukiinukagia no uhoro wa maandamano ni twaregana namo caria njira ngire kwaririria maundu mari arenda mekwo tondu ciekuo no uhoro wa maandamano twamuthaitha amarugamie. Iribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi Washege. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni atongoririe igongona ria kwihitithio kwa ateithĩrĩria a maminista 50 kiroko kia umuthi thingira-ini wa iragi guku Nairobi hamwe na aria mehitithirio ni uria wari murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Laikipia Kate Waruguru na uria wari mumbunge wa guthukio Isaac Mwaura hamwe nagi. Of Kenya that I will obey, respect, uphold. Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Honorable Jacqueline Mwenesi Lukalo. I do expect that each and every one of you will serve with honor and dignity. Please remember those words as you serve in your capacity as administrative secretaries. Secondly, you have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety and the Republic of Kenya as constituted. I am also acutely aware that in this service there will be many challenges. You may not know everything. I want to implore upon you to take time to read, to understand, to consult, to ask, and to agree to be informed so that you can serve the people of Kenya better. I did make, in this administration, appointments deliberately across the country because it is our intention to bring Kenya together.
Tũgĩthiĩ na mbere ikundi citiganĩte cia atumia atongoria gũkũ bũrũri-inĩ na rungu rwa gĩkundi kĩa Africa Women Leaders Network nĩ mamenereirie njũkanĩrĩro cia mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga atĩ angĩkorwo mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ gũthiĩ na mbere, atumia na ciana nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene. Gĩkundi gĩkĩ oho kĩrenda thirikari ĩtacũkie ikinya rĩa naihenya gũtigĩrĩra atĩ magana maingĩ ma bamĩrĩ na iria cithamĩtio mĩciĩ-inĩ yao icigo-inĩ iria cigũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ macokio kwao mĩciĩ na nĩgetha ciana cithiĩ na mbere na gĩthomo. Mothers of the and womb bearers of the country to address critical issues facing our nation. We speak with agony because, as always, women and children stand to suffer the most when the nation is at pain. Our concerns are as follows. 1. Mothers of this country are concerned about the ongoing ground standing between government and the opposition. Ultimately, it is the women, children, persons with disabilities, the elderly, and other vulnerable groups that suffer most. Our economy is already suffering and cannot afford further strains. As women of Kenya, we are calling on Kenyans of goodwill to pull together and not tear the country apart. Secondly, we are deeply concerned about the safety and the security of thousands of families, most of whom are women and children currently displaced from their homes and camping in tents, especially in the bandit-stricken counties. Some women are giving birth in the camps, and the children have stopped going to school. Though welcome, the rains have made a bad situation worse. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yugĩte ndĩkũrĩha mũigana wa ciringi milioni 954 na iria nĩ mathirĩ ma thirikari ya nahau kabere, na akĩaria hingo ya kwamũkĩra riboti ya kamĩtĩ na ĩrĩa yathugundirwo kũrora mathirĩ maya, gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire augĩte atĩ ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩno wonanĩtie atĩ thirikari ya nahau kabere yatigire mathirĩ ma mũigana wa ciringi bilioni 2.1 na no mũhaka mathirĩ maya mothe mambe mathũrimwo wega mbere ya kũrĩhwo. Wa mĩeri 3 ya kũthũrima tabarĩra ciothe ritarĩbĩtwo nĩ thirikari ya Embu, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gavana Cecily Mbarire athondekire mweri wa Januari nĩrenganĩrĩte ripoti yayo iria yonanĩtie tabarĩra cia mũigana wa milioni 954 iria nĩ cia gĩcunjĩ kĩa 57.51 itibatiĩ kũrĩhwo. Something I wanted to mention. Akiaria na andĩki a ndeto thutha wa kwamũkĩra ripoti ya obici yake, gavana Mbarire athuthuria imwe cia tabarĩra icio itanambĩrĩirio gũthondekwa, gũkũ iria ciambĩrĩrĩtwe gwakwa ngĩtiganĩrwo itaindĩku na imwe itirĩ na maratathi ma kuonania ũrĩa ciarenganĩrĩtwe kwĩyenera kandarathi, gũkũ ciĩngĩ cia mũigana wa makĩria ma milioni 170 ciandĩkithĩtio kũrĩhwo maita maĩrĩ na mathatũ. Vai mbeca icio 1.6 billion marauga iria twagĩrĩrwo kũrĩha tondũ marathiĩre na maciona after kũroria mafairo mathiĩ kũroria physically site kũrĩa wĩra ũcio warutagwa nĩ milioni 750. Woguo twĩrĩ wa kamĩtĩ ĩno waumbũrania kũroria mathirĩ ma mũigana wa bilioni 2.1 iria gavana Mbarire akorire thutha wa gũcoka ũtongoria wa kaunti kwĩna mathirĩ mengĩ ma mũigana wa milioni 232 iria itatukanĩrĩtwo kwĩ mathirĩ makũrũ, na ũguo kũreta mũigana wa mathirĩ kwĩ bilioni 2.3. Mweri wa kairi mwaka rĩo thirikari yake nĩarĩhĩte mathirĩ ma mũigana wa milioni 529 nĩguo gũtiga mathirĩ ma bilioni 1.3 itaindĩve. Na turenda kuma riu andu mamenye maundu ni magarũrũku Embu County Government titwĩtĩkĩra okora titwĩtĩkĩra maundu ta mama tondu riu agakora nĩreragwa ndive milioni 900 ma kindu kwĩ wĩra ũtaimũrute ni kuonania ni andu wengi muno ocu mbeca cia thirikari ya Embu County na makarĩbwo na magekĩra mũbuko na gũtiwĩra marutaga. Vai mathirĩ mau ni tabarĩra cia mũigana wa milioni 750 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 42.49 ibatiĩ kũrĩhwo. Wĩra ũyũ ũthũkĩte nĩ gũkorwo mawĩra matirarutagwo ũrĩa magĩrĩirwo.
na ana maroya maria mararuta wira guku thirikari ri matiratutethia kuhakikisha twina documents iria ciagirwo gukorwa nacio wira ukirutwa. Woguo akiuga kwene kandarathi aria magukorwo magiciria kurutanithia wira nake mevalire kuruta wira kiwatho na kuruta wira mukinyanirio ikiro mugano noguo thirikari yake ndikareva tavalira icio. Ni twise kwina ma contractors mathire ground kuruta wira meriritwe na kanyua acio matigauke kweni kumbitia ndururu tondu gutiguo ningi kuriva ndaina documents ya kuonania no watherwe wira na warumiriria procurement process. Vandore va Kameme TV ni tauni ya Embu ni Ebita Dennis Fundi. Ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie kweherio kwa maabitha arĩa mathukĩirwo wĩra wa kũrangĩra iria rĩrĩ nĩo Kenya Coast Guard nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ maremetwo kũhĩtana na ategi a thamaki arĩa maratega thamaki matarĩ na marũa marĩa mabatarainie. Ategi aya nĩ mamenereirie maabitha aya makiuga atĩ makoretwo makĩnyitanĩra na ategi arĩa maratega thamaki mũgarũ na watho ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thũgũrĩ ĩno gũthiĩ na mbere ĩgĩcokaga na thĩ na gĩcunjĩ kĩa 80%. Rĩendekithia rĩa kweherio kwa rũhonge rwa ũrangĩri wa iria rĩa Naivasha rĩũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa rũhonge rũrũ na rũhonge rwa ũtegi wa thamaki kũrũgamia mĩhang'o ya ũnyitanĩri wao iria-inĩ rĩrĩ. Watoto tangu warudi hawajaenda shule, hata chakula ya kukula hawana, na niko napata hapa kwa maji na nisaidia na nini? Uvuvi haramu tumekataa. Coast Guard waondolewe hapa, la sivyo tutaandamana. Tumechoka na uvuvi haramu ya hii Naivasha. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ategi a thamaki Grace Nyambura nĩ augĩte ategi a thamaki mũgarũ na watho iria-inĩ rĩrĩ makoretwo makĩiya thamaki cia ategi arĩa mahetwo marũa hamwe na neti ciao gũkĩrĩkana makoretwo makĩhithĩrĩrwo ni maabitha ũrangĩri iria-inĩ rĩrĩ. Fishery sector inaenda kucorrupt very soon if nothing inafanyika. Tunasema ya kwamba kuna ofisa ambaye aliletwa amesimamia Kenya Coast Guard hapa Naivasha Station ambaye ni Juma Adhumani. Sisi tunasema ya kwamba ameshindwa na kusimamia mambo ya enforcement kwa Lake Naivasha. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki gũthiĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 80% rĩu makĩũria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kweheria kaimana rũhonge rwa maabitha ũrangĩri wa iria rĩrĩ na rua ta ũrĩa kwahotekeka. Wamekuwa wakifanya uvuvi haramu katika ziwa la Naivasha kiasi ya kuwa samaki zimedidimia. Wanachama hawa ambao ndio wanalipa ushuru hawana cha kujivunia kutoka kwa maji ya Lake Naivasha. Hakuna ofisi yenye hii chama cha Coast Naivasha Olaiden Fishers Organization tujafika. Tumefika ofisi kuu, tumefika paka kwa ofisi ya CEO wa Agriculture, tumeandikia paka Coast Guard barua, emails na KFS barua washughulikie maneno. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ gĩkĩro kĩa maĩ gĩthiĩte na mbere na gũikũrũka iria-inĩ rĩrĩ thutha wa rũĩ rwa Malewa rũrĩa ruonagĩrĩria maĩ maruo iria-inĩ rĩrĩ na ruo kũhwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Rĩrĩ a Kenya makoretwo makĩhĩmbĩria njĩra cia raithi harĩ waki rĩu waki wa kũhũthĩra thingo iria ciambaga gũturwo cigacoka cikanyitithanio na ũrĩa ũĩkaine ta precast ũkĩonekana gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩra ĩno nĩ ĩgwetetwo gũkorwo ĩkĩnyihanyihia thogora wa waki gũkũ ningĩ ĩgĩteithĩrĩria hanene harĩ kũnyihanyihia ihinda rĩrĩa rĩoyagwo harĩ waki wa nyũmba oro yothe. Rĩrĩ waki wa manyũmba bũrũri-inĩ ũkoretwo nyitĩte thing'a na gĩkĩro kĩnene. Imwe ya njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩrio nĩ aingĩ rĩu ĩkoneka gũkorwo arĩ njĩra ya kũhũthĩra thingo iria ciũĩkaine ta precast na iria ciambaga gwakwo na gũcoka kũnyitithanĩrio harĩa mwako ũbatiĩ gũkorwo. Waki ũyũ rĩu ũkagwetwo gũkorwo ũkĩhĩmbĩrio nĩ Akenya aingĩ kumana na raithi yaguo ũkĩringithanio na waki ũngĩ. Precast is just precast the way it sounds like this is a house that has been made at a factory here. Then we transport or we transfer to your site. As opposed to, when you're doing construction, it involves a lot of work. Now we do a house here as per your specifications and as per your plan. And then we come to your site. Then once you are at the site, it becomes more of an assembly rather than construction.
Kuringana na George Mutua uria niwe murugamiri munene wa kambuni ya Global Precast Technology, njira ino ikoretwo ikiendererwo ni aingi kumana na ihinda inini riria rioyagwo nyumba kurikirira gukiringithanio na waki ungi. We need to customize everything from the height to the width, the length of the house. So once you give us the house plan, we take like a week or two to custom make. Then once that has been done, we are looking at another 2 weeks at the site, because I've said again, it's more of an assembly. 2 weeks, you have your house, then you can do the finishes. Mutua agatariria ati kaingi riria makagira thingo kiganda-ini kiao na magacikua nginyagia inyitithanirio haria mwako wagirire gukorwo. Those places where people go for quarry stones and all that, they are getting depleted every now and then. So how do we improve from where we were to make sure that we move with times and the technology? Because even the rock that we've been using, it will not be there for long. Njira ino ya waki ikoneka guka igite ngumo kahora, haha mundu akibatara waruti wira nini niguo kurikireria mwako wake gukurugamiriri wa mwako kihutha. A house that would have costed you maybe 5 million, we are looking at a reduction of like $1 million. That's some good savings. Then number 2, convenience. Like I mentioned earlier, you cannot take away the fact that you've been told you need 100 pieces, you need 100 pieces. It's never gonna change. Hadunia Kameme TV, ritora kwa ni Bataru wa Mwagi. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga riu ni gukorwo ikigwatira broti 7,000 na iria ene matakoretwo makiriha marihi ma migunda kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Ni ndumiriri iri yerekereirio ni minister wa migunda Reverend Samuel Kajombe akiuga ati ene broti ici mahetwo nginyagia muthia wa mweri uyu wa gatatu, na aria mategukorwo marihite mbeca icio broti ciao cigukorwo cikigwatirwo ni thirikari ya kaunti. Mwandiki witũ ina wakiarie riboti ino makiria. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ithiete na mbere na mubango wa kuhinyiriria muingi kuriha magoti niguo gutigirira mari na kigina gia gutwarithia na mbere tafaria cia uthii wa na mbere, na niguo gutigirira andu aria maheirwo broti ni thirikari ya muthubari ni mariha rate cia migunda ino riu makiria ya broti 7,000 cia kwigwatirwo ni thirikari ya kaunti, kuona ene matikoretwo makirihira ta uria minister wa migunda thirikari-ini ino Reverend Samuel Kajombe aratariria. Ruvonge rwa migunda rwina thiri gwi county government ya Kirinyaga na njira ya mbeca iria turutaga cia igoti, na igoti ritu ria twagirwo ni gukorwo tubete county ni milioni makiria 200. Thiini wa list itu ya andu aria mena mathiri ni turothondekia list iyo na irari na aria mena mathiri andu 1,876. Reverend Kajombe augite ne broti ici mari na thiri wa ciringi milioni 250 na ugikinyiria muthiini wa mweri uyu aria mategukorwo marihite broti ciao ni igocokio kuri thirikari ya kaunti. Riu tugikinya tariki 1 mweri wa kana na mundu akuga ati ni iraitagwo April Fools Day prank. Gute prank ibo gute itheru ribo cia kinya tariki 1 mweri wa kana, riu mbeca icio ni ikagea na ndoco, na thiini wa ndoco iyo tukabana kabinda kanini mundu akorwo arikia kuruta urataga akorwo arutite ibinda ria ndoco nario riathira ria kindu ibinda ta wiki 2 uguo. Riu kira tukambiria ni makinyukia makoya ploti icio. Mwena-ini wake afitha munene ministry-ini ya migunda John Makomi akiuria ene broti kuriha marihi ma rate kuria maracoka kuheo marua ma kuonania ni marihire. The county can have enough money to give service. It's also important for all the defaulters to know and all the Kirinyaga residents to know that if we get this money and if the Kirinyaga county can get enough money to give service, we shall be able to improve our roads, even to expand our market. We have a number of things that the county is looking for to do, but we cannot do without enough revenue. Governor wa kaunti ya Kirinyaga Mubi wa iguru akoretwo agiikia ritana kuri ahuri biashara othe kaunti-ini ino kunyita itemi hari urihi wa magoti niguo thirikari ikorwo na kigina gia gutwarithia na mbere tafaria cia uthii wa na mbere. Turamuhoya andu a biashara, let us not have a push and pull. Kirinyaga people need services and those services cannot be done if we do not follow the law
and collect our rent. And let us leave politics. Totigane na siasa. Idetiguo. Torehe taxi shito. Ado aito mahote guteithika. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata wendia wa njohi gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi Roda Otieno nĩ aranĩire thirikari ya kaunti ĩno ya Nairobi nĩ gwaka ceceni ya kũrũmbũiya anyui a njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Akĩaria hingo ya kĩgomano na endia a njohi sub county ya Embakasi, Otieno nĩ orĩtie endia othe a njohi mathingate mathaa marĩa magathĩkĩirwo ma kwendia njohi. Na ningĩ kahinda-inĩ kau mũmbunge wa Embakasi Central Benjamin Gathiro nĩ orĩtie thirikari ya kaunti kuruhanagie onjoria matua-inĩ mayo. Visit the South Sea office to now give you this information, because most of the time we suffer for the lack of knowledge. County government, to help you to get licenses, we have to control. We are controlling. That is why hata tukiambiwa to reduce license, for us we feel to reduce your license like we did last year. It was reduced by the county assembly from 50 to 25 na ingine ikatoka 24 to 12. Na sasa tukapata wines and spirits zimejaa all over. You see, we are not controlling. So we are also thinking maybe we should make the fees go high so that we control. Kama tutakaa chini ati we are waiting for them to protect us, we will not. They can only help us to protect ourselves. Tunataka serikali kuja na njia yenye inaweza fanya licensing zikuwa affordable kwa kila biashara, because if you look at let's say the single permit biashara kama sisi wa lika and what have you, unapata ni mingi. Tumeona like there is no need ya hizo licenses zote, even if it's a matter of kucontrol mambo na alcohol and drugs mtaani. There are many ways ama mitigations zenye zinaweza wekwa pale at least kuicontrol, but kuweka licenses mingi hivyo ni inaleta challenge sana. Nao aikari itũra rĩa Kandogu gũkũ nĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire na ndeto ya kĩeha nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkuĩra irima-inĩ rĩa maĩ na rĩrĩa mekwenjaga. Kũringana na mũrunawe John Mushiri, mũtino ũyũ ũhanĩkire hingo ĩrĩa mauma mĩhang'o-inĩ ya kũrikia irima rĩrĩ rĩa fiti 43, no thutha wa ndagĩka cigana ũna nĩguo akũranire mũrata wake nĩ kũhatahatĩte irima-inĩ rĩrĩ, no ĩndĩ igeria rĩa kũmũhonokia rĩtinakorwo rĩgĩkinyanĩra, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩa arĩa othe marenja marima makorwo na wĩmenyereri mũno makĩria nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Huyo jamaa ameaga, ni rafiki yangu sana, anaitwa William Lesinik. Tunafanyanga kazi na yeye. Sasa alikuwa anachukua kisima na alikuwa kule ndani. Sasa hewa ikakosekana, oxygen ikakosekana. Sasa mwenzake kwenda kumwangalia akakuta saga. Sasa alichukua makamba na kwenda kumfunga na kumtoa kumleta juu. Kwa na 43 na injini. Nilipokuwa ndani ya nyumba mimi nimeona gari ya polisi, nikauliza gari ya polisi imekuja kufanya nini hapa Kandongo. Nikasikia watu wakisema kuna mtu ameanguka kisima huko kwa Wisdom. Ndio maana tukakuja hapa kushuhudia, kufika tukakuta ni kijana mwingine anaitwa Njanga, naiba yangu hapo. Tukashuhudia, mapolisi wakakuja, wakachukua mwili, wakapeleka moja. Anafanya kazi ya kuchimba visima. Na hau niho tũgũithiranĩria Mohoro Gitau mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩmo tũgũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega, tuma na wagaki wa Mũthoni nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.